Ndakugeithia mwiroreri, niĩ njĩtagwo Meshak Muhoho na nĩ niĩ chairman na founder wa kambuni ĩtagwo Enkavilla Properties, na kambuni ĩno twanjĩrĩirie mĩaka 10 mĩthiru na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra wa gũteithia andũ magĩe na ũikaro kana kũgĩa na nyũmba mangĩhota gũkomborithia nĩguo makagĩaga na mbeca cia gũtwarithia ũtũũro wao na mbere. Kambuni ĩno nĩ tũhotete gwĩka projects kũndũ gũtiganu, nĩ twĩkĩte projects na tũkarĩkia mwena wa Kajiado County, kũndũ ta Kitengela, kũrĩa andũ aingĩ mahotete kũgĩa na gwaka nyũmba cia gũikara na angĩ magakomborithia. Tugathiĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Isinya, kũndũ magaka nyũmba mangĩthiaga magakorwo na kũndũ tarĩ getaway homes. Tugakorwo na nyũmba kũndũ gwĩtagwo Kangundo Road, kũrĩa gwĩ gũkuhĩ mũno na Nairobi na andũ makahota kũgĩa na gũikara. Na rĩu nĩkĩo tũranjĩrĩirie project ĩno itũ njerũ, ĩno ĩgũkũ Juja, na nĩ project tũbangĩte ĩgũkorwo kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ a gated community, na project ĩno ĩkũhotithia andũ gũgĩa na mĩciĩ mangĩhota kũiga family ciao na njĩra njega, tondũ nĩ tũrekĩra maũndũ marĩa megũtũma family cikare wega. Mũngĩrora muone Juja harĩa ĩrĩ, Juja ĩkoragwo ĩkĩndũ ndagĩka 40 kuma Nairobi, na nĩ yahingũrirwo mũno rĩrĩa kwakirwo Thika Super Highway. Andũ aingĩ arĩa monaga Juja gwĩ kũraihu rĩu gũgĩkuhĩha mũno, na ona to Juja tuona gũthiĩ na mbere gũgĩtuĩka nĩ kũndũ gũkuhĩ. Na to gũthiĩ Nairobi tondũ no kũria nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa county na devolution ciokire, Juja ĩgakorwo ĩ hakuhĩ mũno na taũni nene. Ta Juja nĩ yakũrire nĩ mũĩ nĩyo ĩhostete university ĩrĩa nene ya JKUAT, na ĩgacoka ĩgathiũrũrũkwo nginya nĩ university ingĩ ta Kenyatta University, na nginya Thika taũni ĩ rũgongo wayo. Rĩu kona hena taũni nyingĩ mũno ikuhĩrĩirie Juja, na rĩu koguo mũndũ wothe ũrenda gũikara, akorwo arenda kũruta wĩra gũkũ Juja kana taũni iria cikuhanĩrĩirie, ndegũkorwo akĩona thabarĩ ĩyo ĩ ndaihu, na ũkagĩa na ũthii mũkuhĩ. Angĩkorwo wĩna ngari yaku nĩ ũkũhota gũthiĩ na ũgathiĩ mathaa mothe tondũ kwĩna security ndũretigĩra. Angĩkorwo ũrenda gũtũmĩra public transport, kwĩna public transport tondũ ngari nĩ nyingĩ cia matatũ. Rĩu tũkona nĩ kũndũ mũndũ wothe ũrenda kũrerera family yake wega, kana mũndũ ũrenda gũkomborithia nyũmba angĩaka gũkũ, nĩ ekũhota kũgĩa na investment ĩtekũmũthũkĩria mbeca ciake. Kĩndũ kĩa mbere tũtanegayania mũgũnda ũyũ nĩ twagĩrĩire na kĩrĩa gĩtagwo master plan, na tũngĩkorwo tũkĩkĩra indo iria andũ mangĩbatara maka mĩciĩ yao. Ta rĩu ũngĩrora mũgũnda ũyũ, rĩu tũgakorwo twĩna kũndũ mangĩgũra indo, na nĩcio tũreta shops, atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩenda iria, ũkĩenda cukari, ũkĩenda mũtu, nĩ ũgũtinda ũgĩthiĩ kũraihu kwa indo imwe kũhota kũgũra hau. Tũgacoka tũgekĩra provision ya kindergarten, tondũ mĩciĩ mĩingĩ ciana ciĩ nini, aciari aingĩ mathiĩ mawĩra nĩ mendaga ciana ikorwo igĩthiĩ thukuru hakuhĩ, na nĩkĩo twekĩrire twana tũrĩa tũnini tũgũkorwo tũgĩikara mĩciĩ ĩno, tũkorwo twĩna handũ tũrathiĩ. Tũgacoka tũkaiga andũ othe, hatirĩ mũndũ ũngĩruta wĩra atekwenda handũ ekũhurũka. Na nĩ mũrona nĩ tũheanĩte space nene mũno ya recreation center. Space ĩno andũ nĩ megũkorwo na handũ mangĩhurũka na family ciao, mahote gũkorwo mena handũ mũndũ angĩnyitanĩra na andũ, makorwo na handũ mangĩnyua gacai kana marũmanĩre kanyamũ ũtegũtinda ũgĩthiĩ mũciĩ waku, tondũ rĩngĩ ndũngĩgĩtinda nyũmba. Tũgacoka ũngĩrora plan ĩno mũgũnda ũyũ wothe, rũthingo rũrũ nĩruo rũrathiĩ rũthiũrũrũkĩte mũgũnda ũyũ wĩ wothe, na hena entrance ĩmwe. Koguo security ya gũkũ atĩ mũkũingĩra mũndũ no aingĩrĩre mwena ũngĩ, gate no ĩmwe, na hau nĩho security ĩkĩrĩ na bata, tondũ ndũngĩkĩingĩra ũtakĩhetwo rũtha nĩ security company ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ hau. Ũngĩcoka ũrore, tondũ nĩ tũrenda andũ makorwo mena kũndũ maragerera ngari itegũkwama, ici twĩna bara iria iragayania mũgũnda ũyũ wothe, na bara ici ciothe rũthingo rũrũ rũgĩakwo nacio bara no irathondekwo nĩguo andũ mahote gũkinya mĩciĩ yao matehota gũkwama. Na estate ĩno itũ ĩna mũnyaka nĩ tondũ kuma Juja taũni, harĩa taũni Thika Super Highway, ndagĩka 10 nĩ ũkinyĩte gũkũ. Na bara ĩno ya Juja Farm Road, tondũ nĩ mũkĩmĩũĩ ndĩratũire ĩna rami, no rĩu ĩna rami. Rĩu koguo mĩthiĩre ya gũkinya gũkũ ĩgakorwo nĩ mĩhũthũ. Nacio plot ici ciothe iria andũ maraka nyũmba, nĩ ndĩmwĩrire no wake nyũmba ciothe ikorwo ciĩ planned controlled development, nĩguo mũndũ ndagake mũciĩ wa gũikara ũcoke wakĩrĩrwo kĩnyũmba kĩraihu ũkorwo wĩ gwaku nyũmba andũ nĩ marakwo. No ithuĩ tũgekĩra controlled development, no nyũmba ĩyo na ĩ controlled, tũkamenya kwĩ mũndũ ũrenda nyũmba ya gũikara aikarage kuna family yake,
Kwĩ mũndũ ũrenda nyũmba ya kũmũheaga rent, tũgathondeka plan ya nyũmba ũkĩmĩrora nĩ ĩmwe no nĩ nyũmba igĩrĩ thĩinĩ, no nacio nyũmba igĩrĩ mũraikara separate families, no ũikare ĩmwe ũkomborithie ĩmwe kana ũkomborithie cicierĩ. Twĩna ĩngĩ fourplex ũkahota gũkorwo nĩ ũrakomborithia ciothe inya kana ũikare ĩmwe ũkomborithie ithatũ. Na maũndũ mau mothe tũreka nĩ tondũ ũhoro wa gwaka nĩ wega hihi mũndũ akarora nginya mĩaka ĩgoka, tondũ nyũmba ici rĩ nĩ mbeca nyingĩ andũ maragĩtũmĩra, na nĩ wega mũndũ akarora hihi ona rental income angĩkorwo no wende gũkomborithia ona kana wake nĩguo wendie. Ũngĩkorwo ũraka nyũmba ĩngĩhe mũndũ rent nĩ gũkorwo ĩhũthũ mũno gwaka. Na ũngĩrora university, ta rĩu haha university kwĩna andũ aingĩ mũno marutaga wĩra JKUAT, kambuni nĩ nyingĩ kuma haha Juja gũthiĩ Thika nginya gũthiĩ Nairobi, na koguo aikari nĩ aingĩ megũkorwo magĩetha nyũmba. Na mũnyaka ũrĩa nyingĩ twĩnaguo, andũ arĩa tũnyitanĩte nao haha nao nĩ makĩte communities njega, koguo hatirĩ na mũtino atĩ nĩ ũgũkorwo wakĩte nyũmba yaku ũtanakinya gũkũ ũkorwo ũragerera slum. Na nĩkĩo tũgĩ-choose ũhoro wa Juja, ona arĩa makĩthomaga Business Daily, gwĩ kambuni iria iroraga kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya mũno. Na mũngĩrora Business Daily mũrore Juja, Juja ĩkoretwo ĩ ĩmwe ya taũni iria ikoretwo na ũkũru wa na ihenya na high return on investment. Koguo no kĩgũra ũgĩũka ũgũre broti, na ithuĩ nĩkĩo tũraiga tũrahũthia thabarĩ, ũgũre broti wĩbange ũcoke wake, value ya gũkũ tondũ no kũrakũra, kĩrĩa waiga ũmũthĩ thutha wa mĩaka 2 na 3 5 mbia ciaku igũkorwo ciĩna value. Noguo ithuĩ twĩ ta kambuni nĩguo tũngĩenda tũhũthĩrie mũndũ thabarĩ ya kũgĩa na nyũmba ya gũikara kana nyũmba ya kũ-invest. Nĩ ũhoro wa ma, andũ nĩ makoretwo makĩgĩa na mathĩna maingĩ ma kũgĩa na mĩgũnda na makahenio, na ithuĩ ũrĩa twĩkĩte ta rĩu tũrendia, kĩndũ kĩa mbere mũndũ akĩgũra mũgũnda akoirwo kũrora nĩ ownership documents, na nĩcio twĩtaga title deed. Na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria kambuni itũ ti kambuni ya mũndũ ũmwe, twĩna wabici citũ na wabici citũ ciĩ Karen, na twĩna timu nene, twĩna timu ya wakiri witũ, twĩna andũ arĩa marathiĩ na customer service kwaria na andũ aitũ arĩa maramatwara makĩenda kũgũra kũmonia process ya kũgũra ĩhana atĩa, twĩna andũ a mathabu na twĩna andũ aingĩ. Rĩu ithuĩ mũndũ oka nĩ tũmũneaga title ethiĩ ekĩre due diligence kana arore kana title ĩyo nĩ njega, na hihi mũndũ no oke athiĩ akorwo na wakiri wake na ithuĩ tũkamũnengera documents agathiĩ ageka due diligence, na nĩguo andũ mathiaga magathiĩ mageka search magathiĩ maũndũ mau mothe. Na twarĩkia gwĩka ũguo tũcokaga tũkaingĩra sale agreement, nĩguo twandĩkanĩre tũkĩrana nĩ ũragũra mũgũnda ũyũ na title ĩno, na ũrarĩha mbia ici na ũkanjia kũrĩha mbeca ici na ũgũcoka ũkarĩkia kahinda kaigana atĩa. Nĩguo maũndũ mau mothe ũkĩanjĩrĩria kũgũra rĩ, ũgakorwo ũkĩmenya ũraingĩra kũgũra kĩ na ũkũrĩha mbia cigana na kahinda kaigana atĩa. Na warĩkia process ĩyo ithuĩ tũgagũteithia rĩu gũkũnengera documents cia gũtransfer mũgũnda ũcio ume rĩtwa-inĩ ritũ ũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Noguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka project-inĩ citũ ciothe, nĩ tũhotete kũhe andũ titles. Mũndũ akĩrĩkia kũrĩha tũkamũnengera completion documents, na ũrĩa wĩna hinya ta hihi kwĩna andũ makorwo diaspora matarĩ hakuhĩ, no tũhotaga kũmateithia kũgĩa na kũmahũthĩria njĩra cia gũthiĩ kũrĩa kwa land offices kũrĩa hihi matangĩhota gũkinya me kũu, na makahota gũkorwo na title ciao, na magoka rĩrĩa moka Kenya tũkamanengera, na arĩa marenda tũmatũmĩre tũkamatũmĩra na kũu nja. Na arĩa makĩrĩ gũkũ Kenya magoka wabici gwitũ makona kũrĩa tũkoragwo, magoka project ĩno itũ makona mũgũnda matanagũra, tondũ mũgũnda ndũngĩgũra mũndũ ahenagio nĩ kwaga gwĩka due diligence. No mũgũnda ũngĩthiĩ makinya marĩa mothe magĩrĩire nĩ ũkũnyihia kana weherie chances cia gũkorwo nĩ ũkũhenio na ũgũre kĩndũ gĩtarĩ ho. Mũndũ ũgũka tũkamwenderia na ciringi 3 milioni, no na mũngĩrora arĩa tũkuhanĩrĩirie mũno na tũnyitanĩte nao marendia ciringi 4 milioni, na ithuĩ tũgĩkinya gũkĩrĩkia services ici nĩ tũgũkorwo tũkĩendia hakuhĩ milioni icio 4. Koguo mũndũ ũngĩhota gũka kahinda gaka tũrekĩra services ici tondũ title deed ciĩho, oka nĩ ũgũkora wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere, no mĩeri mĩnini akorwo akĩona services na anjĩrĩrie na gũgĩaka mũciĩ wake kana nyũmba ya gũikara. Nĩ wega kũgweta atĩ nĩ tũthondekete plans cia mũndũ ũngĩenda gwaka, twĩna architects aitũ tũkamarehe hakuhĩ, tũkaiga he mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba ĩmwe yake ya gũikara kana akomborithie,
tugacoka tugaka nyumba imwe no ina nyumba igiri thiini koguo no ikare imwe no komborithio engi na githungu nicio twitaga duplex tugacoka tugaka o nyumba imwe ina nyumba inya nyumba igiri thi na nyumba igiri first floor iyo niyo tureta fourplex koguo no ikare imwe kana ukomborithie ciothe inya kana ikare imwe ukomborithie ithatu riu thwe twina option icio ciothe na mundu agura gucoka gwaka ni tuona thirikari ina financing ya mortgages ire raheana na percentage ithi igukira bengi nyingi icio thabari ciothe no tukota kunyitana nae niguo ukienda gwaka nyumba icio ikorwo wi thabari huthu kwa ingira andu ari othe marerorera mutwaririe munyitanire na ithwe na niguo mukorwo mwi part and parcel ya community ya Nkavira Juja thengi muno ni undu wa kuthikiriria na kunjindorera. Property ino ya keri ni buroti cia gated community barabara-ini ya Thika Super Highway kundu uraheo mweke wa kugura wakire family yaku. Undu wa mwanya wa buroti ici ciina ready title deeds, kwina micoro ya nyumba ungicagura wajie mwako na ihenya na makiria kundu kuhoreru na kwina riera riega. Reke tuigue maingi. Ni wihariirie gwaka mucii wa kiroto giaku kundu uthaka uracamania na wagiriru. Migunda ino ya gated community mwena wa Thika irakuhe kundu ungiikara na thayu na oho uhote gukinya mucii wa Nairobi uhuthu. Wona wagura buroti guku uraheo wiyathi wa guka na design yaku ona kana gucagura iria uthondekeirwo guku. Bara ni njikire, kwina perimeter wall, thitima ciekuo, community center, mathukuru, kundu gwa kuonjorithia na ugiteri ni mugacirithie. Kuona buroti cici na ready title deeds, wona wamiamukira uraheo nginyagia mieri 60 wambiririe mwako waku na makanyitanira na bengi tiganite irakuhe marihi ma mwako. Buroti ino ya mwisho tugucera mwena wa Narumoro kundu uratungwo ni kirima kia Mount Kenya. Buroti ici ni cia thogora mubashirire na ni kundu ungiaka mucii wa guthiaga kuhuruka, wigithie wonjorithie kana wakire family yaku. Wirorere na uthikiririe wega wigue niki gi guku. Riu hura mbica ugiukira gutungwo ni irima cia Mount Kenya urio murango-ini wa nyumba yaku. Migunda ino na iria iri mita 400 tu kuma Narumoro irakuhe mweke wa gwaka mucii waku na ugage guku ni kwanyu. Kundu guku no wake mucii wa guthiaga kuhuruka, mucii waku wa guikaraga ona kana wigithie wonjorithie. Migunda ino i kundu kwega kwina bara, mai ni mekire ona ruthingo rwa gukuhe thayu wa meciria. Urahota kwamukira motungata ma kiria giothe urabatara ta mathukuru, mathibitari, bengi na mikawa eigweta ta Narumoro River Lounge, ndagika nini tu kuma tauni ya Narumoro kana Nanyuki. Angikorwo ni wakenio ni migunda ino na no wende kumiona, araniria na ithwe umuthi ni tugugubangira uria ungikinya buroti-ini ici. Ni wona ati ithui ni twihotorete guguteithia gucaria na kuona wikaro mwega na wa muhuko waku. Tugatiga ni twakunyitithania na mabengi magikuhura njeki. Kana uracaria buroti, nyumba ndiku wikare kana wigithie, ona etari ndiku ni ithui tuwi marima mothe kuria iri. Oguo ni twaranirie twanjie kiroto giaku kia mwaka uyu. Kwa ihinda riri
tukwamba kuhingura thoko o hanini tugicoka tumenye uria timu yitu ya iFundi Home Services icenjagia muhanire wa mucii waku hamwe na interior designs iria iracenjia micii ya mahinda maya. Ririkana ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyaniria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobo-kobo-inĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
tuge atia tiga njokie ngatho cia mwanya nĩ gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokereria. Angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe nĩ twaranĩrie nĩguo tũteithanie. We wĩ diaspora ona kana gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũrenda timu ya gũkũrutĩra wĩra wa plumbing, tiles, thitima, roofing, kũhaka rangi, interior decor o nginya landscaping. Ũhoro mwega nĩ atĩ nĩ tũrĩ timu njega ĩthomeire mawĩra maya na ĩkũrutagĩra wĩra wa gũkũhe thayũ wa meciria. Kana no gũthondeka handũ hathũku ona kana ku-upgrade mũciĩ waku. Timu ya iFundi Home Services noyo namba ĩmwe. Nĩ tũthikĩrĩrie wega kĩrĩa timu ĩno itũ ĩkaga. Kũrora kana kũrũmia gĩkĩro kĩa mũciĩ kana biacara ti kũhũthũ, nĩ rũgendo. Nĩkĩo tũgũthondekeire mweke wa gũgũteithagia hĩndĩ ciothe, kuma gũkũrehera nyũmba na mĩgũnda o nginyagia gũgũthondekera indo nĩ andũ mohĩgĩrĩire. Rũgendo rwaku rwambagia wabici ya First Avenue, ta mũrata waku wa hakuhĩ gũkũhũthĩria rũgendo rwa kwĩgwatĩra ng'ũndũ na ũikaro o iria iraigana mũhuko waku, ona gũkũnyitithania na andũ arĩa othe ũrabatara. Warĩkia kwĩgwatĩra mũciĩ waku, rĩu haha nĩho wĩra wa moko wa iFundi Home Services wambagia, na no ũmahũrĩre thimũ mathaa o mothe ũgĩbatara motungata ma nyũmba kana wabici. Wa mbere nĩ kuongerera gĩkĩro kĩa nyũmba yaku na gũthondeka indo werũ rĩngĩ, kana nĩ riko, bafu, ona kuongerera rumu ĩngĩ. Aruti aitũ a wĩra matigagĩrĩra nĩ kwagucĩrĩria maitho na kuongererwo gĩkĩro. Wa kerĩ nĩ gũthondeka kũrĩa kũgitĩtwo, tũkũrehagĩra motungata ma igũrũ, kuma gũthondeka kũndũ kũraingĩria maĩ, kana gũthũkĩtio o nginyagia kũgita nyũmba yaku werũ. Mafundi aitũ mahũthagĩra indo njega cia gũtũũra na gũkũhe maumĩrĩra mega, ũguo kũgitĩra ũhũthĩri wa mbeca ciaku. Wa gatatũ nĩ gũbanga mwakĩre wa nyũmba yaku na kũmĩthakaria. Ũndũ ũyũ ũcenjagia nyũmba ĩgatuĩka mũciĩ. Designer aitũ marutaga wĩra nawe kũrehe ũthaka wa kĩroto gĩaku maitho-inĩ maku, kuma rangi, gũcagũra indo cia nyũmba o nginya matawa na gũbanga indo ciganĩre wega. Wa kana nĩ wabici cia biacara. Nĩ tũrehaga muoyo wabici itarĩ kĩndũ na iria ngũrũ tũkamĩthakaria werũ. Maya nĩ hamwe na gwĩkĩra thingo, gũthondeka thĩ kana floor, matawa, indo cia thitima o nginyagia kũrehe indo cia wabici. Wa gatano kũhaka rangi. Andũ aitũ a rangi na arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ matigagĩrĩra nĩ makũhakĩra rangi wa mbere nginya wa kũrĩkĩrĩria nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, amu nĩ mahakaga thĩiniĩ o ũndũ ũmwe na nja. Wa gatandatũ maũndũ mothe ma thitima, kana nĩ gwĩkĩra thitima rĩa mbere, gũthondeka rĩrĩa waya cia thitima ithũkĩte, ona gũtigĩrĩra wiring ya gwaku nĩ ya mahinda maya. Wa mũgwanja nĩ gũthondeka kĩharo kĩa mũciĩ waku kana landscaping, nĩguo gũthakaria nja yaku ĩgucĩrĩrie maitho ona makĩria, ta kũhanda mahũa, nyeki, gũthondeka tũcĩra, ona kana o kũroraga kĩharo gĩaku. Timu ya iFundi nĩ irehaga muoyo kĩrĩa ũrona nja ya nyũmba yaku na maitho maku. Nĩguo gũtigĩrĩra wĩra wa iFundi Home Services nĩ warutwo wega, nĩ mathomithagia mafundi ao o ihinda nĩguo kũmanyitithania na mũrutĩre wa wĩra wa kĩrĩu, gũtigĩrĩra we ũrenda motungata maitũ nĩ wamamũkĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũracagũra motungata ma iFundi Home Services nĩkĩ? Twĩna ataaramu a kwĩhokeka. O fundi kana mũruti o wothe wa wĩra nĩ agerekagwo kabirũ na kũheo marũa kũringana na wĩra wake. Ndũragiĩka gũcaria motungata matiganĩte. Nĩkĩ? Tondũ iFundi Home Services marakũhe motungata mothe ũrabatara hamwe. Tũkũheaga thogora ũtarĩ wa kũrũgĩrĩra.
Mabundi aitũ nĩ matĩte mathaa, tũtigagĩrĩra nĩ makũrutĩra wĩra kahinda karĩa kagĩrĩire na kũhingia gĩkĩro kĩa wĩra. Mabundi aitũ nĩ marĩ andũ a kũmarũgamĩrĩra. Angĩkorwo wĩra ndũnarutwo na gĩkĩro ũkwendaga, matigagĩrĩra wendi waku nĩ wahinga. iFundi Home Services ikoragwo inyitĩtwo gũtabanio na kumwo thutha nĩ tabarĩra ya Property Show ĩrĩa ĩyakĩte na kũhota wĩtĩkio waku harĩ ona ũmenyo wa igũrũ wĩgiĩ thoko ya nyũmba na indo ciacio. Kũmenya na gũtaũkwo maingĩ megiĩ wĩra wa iFundi, tũhũrĩre thimũ, tũtũmĩre ndũmĩrĩri, ona kana ũtũcerere wabici ya First Avenue ĩrĩa ĩ nyũmba-inĩ nene ya International House, Mama Ngina Street, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩrĩa twĩrahĩraga nĩ gũkũhe thayũ wa meciria. Riu nĩ wamenya andũ a kũhũrĩra thimũ wenda motungata macio mothe twakũgwetera. Kĩrĩa ũrabatara o gwĩka no gũtacũkia ikinya rĩu nĩguo twanjie wĩra ũcio hamwe. Hihi nĩ ũĩ mĩciĩ itũ nĩ ĩheanaga rũgano? Mwaka ũyũ mwerũ wa 2026, interior design nĩ maũndũ mothe mararehe kwĩyaria, sustainability o hamwe na functionality. Trends cia mahinda maya kuma rangi, material cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie o nginya multifunctional furnitures nĩ imwe ũbatiĩ gũkũrania nacio. Reke tuone decor ideas iracenjia mĩciĩ ya rũciũ. Kĩrĩa gĩtũtigithũkanagia na indo iria ingĩ ciothe nĩ ũhoti witũ wa kũhũra ũndũ mbica meciria-inĩ na gũcoka kũũtabania na kũũkinyanĩria. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kwamba kũrora thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũkĩrora nĩ ũkuona ta ĩna mwakĩre na mũbangĩre wĩho wa mwanya wa kũgucĩrĩria maitho. Reke rĩu tũrũrũmie bathi ya ũmũthĩ. Reke twambie na nja wa nyũmba yaku. Nĩ ũramenya hahota gũkinya handũ indo ciothe cia thĩinĩ ithamĩre nja? Kwa mahinda maya, handũ ha kũhurũkĩra, handũ ha kũrugĩra na indo citangĩthũkio nĩ rĩera, nĩ ithamĩte thĩinĩ wa nyũmba na gũtwarwo nja. Ta hũra mbica wĩna riko rĩa kĩrĩu ũtheri-inĩ handũ nja, ona itĩ njega cia sofa, ũhurũkĩte hau ũkĩhuhia rĩera rĩega, karũhuho, ũgĩota kariũa kana kwĩrorera riũa rĩgĩthũa na andũ aku. Ũguo nĩguo maũndũ macenjetie. Wa kerĩ, ta rĩu ũngĩrora mĩaka ya hau kabere, gũtiarĩ maũndũ ta kuoya cuma, gũthiĩ tũrumu kana handũ kanyeki-inĩ gwĩka yoga ya kũhoreria mwĩrĩ na meciria. No kwa mahinda maya na mĩaka yũkĩte, ũyũ ũrĩkoragwo nĩ ũndũ wa o mũhaka, na ũguo gũtũma indo ici cia kwĩnogora irehwo gwaku mũciĩ. Wona watukania na ũtheri mũingĩ wa nja, tũmahũa twa thĩinĩ wa nyũmba, ona rangi mũhoreru wa rũthingo, no gũkinyanĩria thayũ ũcio wamũkagĩra nja ya mũciĩ waku. Wa gatatũ, tekinoronjĩ nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria, na ndĩtigĩte gwakinya na indo ciĩhithĩte cia kũhũthĩra nyũmba, nĩ gũkĩte indo ta speaker ciĩhithĩte, indo cia gũchanja itarĩ na waya, ona matawa marakana na kũhora wa marĩria. Hihi mĩaka yũkĩte maũndũ ta maya magakorwo macenjetie atĩa? Wakana gwakinya nĩ ũthondeki wa indo cia thĩinĩ wa nyũmba cia gũtũũra nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkĩte indo ona ciathũka ndũrabatara gũte, no ũhũthĩre rĩngĩ, arĩ njĩra ya ũthundũri wa indo cia gĩkĩro kĩega. Wa gatano, hihi nĩ wonete ũrĩa indo cia tene ciambĩtie gũcokerera, ĩndĩ ikongererwo gacumbĩ na indo cia kĩrĩu nĩguo gũkindĩra mũtukanio ũcio. Gwakinya nĩ indo cia mbaũ cia tene, patani ironekana hinya, ona indo cia kũririkania mũndũ tene cia gũthakaria nyũmba nĩ icokereirie. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyũkia makinya mbere tũtekũriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte. Wa gatandatũ, indo ithondeketwo na moko kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro ta indo cia rĩũmba, cia mwĩcirĩrie waku itarĩ cioneka ũgathondekerwo, nĩ iroka irehete mbica na rĩera rĩa indo ithondeketwo nĩ mũndũ. Na makĩria nĩ wega ũkĩrehe indo ici gwaku nyũmba, arĩ njĩra njega ya kũnyitĩrĩra arĩa macithondekaga. Wa mũgwanja nĩ marangi matukanu na mĩcoro.
kwa ihinda rangi ũmwe mũhoreru nĩguo ũkoretwo wĩkĩrĩirwo, no ũngĩiganania mahũa na laini no ũrehe ũthaka ũcio wa mwanya, ũkĩenderera patani nene ikĩoneka mũno na patani nini cia kũiganania ũthaka. Wa kanana, mahiga rĩu tonja makoragwo nĩ mambĩtie kũrehwo thĩinĩ wa nyũmba kuma countertops, floor ya nyũmba o nginya thingo. Tukania mahiga maya na indo cia mbao irekereirio wega nĩguo gũkindĩra ũigananu wa ũthaka ũcio. Wa kenda, matawa matarĩ na design ya mwanya nĩ marathiĩ morĩtwo nĩ mahinda. O rĩrĩ ũtheri nĩ wa bata, matawa ma gũcenjia kũringana na mathaa nĩ mega amu nĩ macenjagia moodi, ona marĩa mũndũ aingĩra nyũmba o ũguo nĩmo aramba kuona. Matawa manene na mararuta ũtheri mũhoreru nĩ marehaga rumu ĩna ũhoreru wĩho wa mwanya. Wa mũico, ona design ya itĩ nĩ cenjetie mahinda-inĩ maya, gũkendererwo makĩria sofa irarehe ũhoreru na kũigua mũndũ waiganĩire aikarĩire. Kũringana na ataaramu, sofa nene, gĩtĩ gĩa gũikarĩrwo nĩ mũndũ ũmwe, ona mĩthia ya raundi nĩ imwe cia njĩra njerũ iria iratukania ũtene na ũkĩrĩu. Nĩ tweyonera ũguo nĩguo trends cia interior design icenjetie. Kana ũrenda kwambatĩria ũthaka wa rumu nini o nginya mũciĩ wothe, ũngĩnyitwo guoko nĩ interior designers arĩa magĩrĩire na marehe ideas njega, mũciĩ waku no ũgucĩrĩrie maitho kaimana. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũnogore magũrũ o hanini tũgĩcokereria tuone events irarĩ cia mwanya na iracenjirie muonere wa thoko ya real estate. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Woza mwokalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada kenda cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice.
thengio nĩ wendo waku wa mwanya. Nĩ tũrona ndũmĩrĩri ciaku ona thimũ ciaku, no tũrathiĩ na mbere gũciamũkĩra, nĩ twacokereria. Mwaka mũhĩtũku nĩ ũrarehire moments itangĩriganĩra, na tũkĩingĩra mwaka ũyũ tũrakũngũĩra events irathondekire thabarĩ itũ ya kũigithia na real estate. Imwe yayo ĩrarĩ open day ya Astana ĩrĩa yagucĩrĩirie aigithia maracaria handũ hega. Reke tuone marĩa mahanĩkire mũthenya ũyũ. Kiumia gĩkĩ kambuni ya ng'ũndũ na wĩikaro nĩ iracemanĩtie igongona-inĩ rĩa ground breaking ya project ya Astana Residence. Project njerũ na ĩrĩa irungu rwa kambuni ya Comex Homes mwena wa Ngara, mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũthenya ũrarĩkĩrĩire wega na kũhanda kĩoneki kĩa rũciũ kĩa mũikarĩre wa kĩrĩu. Mũtabania wa tabarĩra ĩno akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ta mũgeni wa gĩtĩo, augĩte waki wa manyũmba to thingo na koroga, ĩndĩ nĩ bamĩrĩ, iroto na rũciũ rwa njiarwa citũ. God is good and all the time. Wow, I am beyond words. How many people watched the property show? Nionyeshe. Wow, asanteni sana for welcoming me to your homes. Oho nĩ atũgĩrĩtie kambuni ĩno nĩ gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria kĩroto kĩa mĩciĩ mĩega kwa mĩaka mĩingĩ ta Balozi Suites, Nyayo View Suites 1, ona Nyayo View Suites 2. Nyũmba ici iria igwakwo icia studio na bedroom imwe ikwagĩrĩra mbeũ njĩthĩ mareyaka ona family, kuona thogora wao nĩ kuma mirioni 3.5 iria ũraheo mweke wa kũrĩhaga o kahora nginya mwaka ũrĩke. Wona waigithia na project ĩno njerũ, ũrerĩrwo macokio ma ũkombori mao nginyagia gĩcunjĩ kĩa 10% na mbeca cia ũkombori cia mũico wa mweri cia kuma 29,000. Astana Residence ĩrerĩra mũigithia na mũkombori o wothe indo ta handũ ha gũtubĩra, handũ hanene gacumbĩrĩ ka nyũmba ici ha magongona na kũhurũkĩra, gym ya kwĩnogorera, lift cia thibidi ya igũrũ, maĩ ma irima, backup ya thitima, ona ũgitĩri wa mathaa 24. Astana Top Project ĩngĩ nĩ mweke wa kũigithia
kukuria na gutwika umwe wa aria megukũranĩria na taũni ya Nairobi. Comex Homes, toaki ya manyũmba, nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wa gũthiania nawe ikinya o gwa ikinya, kuma ground breaking nginya we kwĩgwatĩra shafi cia gwaku. Reke tuigue uria aigithia matiganite maheanite rugano rwa kwigwatira wikaro kurio ni mweke umakenetie kwinyitira buroti cia thogora mubashirire na gutwarwo process huthu. Reke tuthikiririe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Judy Waithera Njung'e, nyumĩte Kiambu County, but oro rĩu njikaraga North Carolina kũrĩa America. Mũthĩ tũkĩte haha kuona mũgũnda twagũrire, tũkĩte na my mom, nĩgetha tũkĩyonere harĩa mũgũnda ũrĩ. Buying process ya Nkavila yarĩ njega mũno, rĩmwe ndĩmendagĩrio rĩera, but Nkavila nĩ kambuni njega. Nĩ matũtwarĩte wega na tũkahenengerwo title. Kĩroto gitũ nĩ gwaka mũciĩ, nĩgetha twoka kuma diaspora, tugakorwo tukamenya haha nĩ haitũ nĩho tũgũikara. Safari yangu ilianza 2008 na niliintroduziwa Ndatani na my brother-in-law. Nikawatembelea 2008 na kufika, nililipa kwa mwaka moja, na kufika 2010 wakaniitia title yangu ilikuwa tayari. Kwanza kupata title inakuwa umeongeza dhamani yako. Pili, unajua hakuna kuogopa ama kushuku sababu already uko na cheti. Kile kilinivutia ni kwanza ni karibu na barabara. Mombasa Road haiko mbali, hata mgeni akianza kuja anatembea tu. Hamna shida ya transport. Pili, kulikuwa na maji ya Kanjo na stima pia haikuwa mbali. So hizo vitu niliangalia nikaona barabara, maji na stima. Majirani pia walikuwa pia wameanza kujenga, so walinipatia pia moyo nisisakuwa peke yangu. Kwa hivyo hapa ni pahali patulivu. Ni kama uko tu nyumbani. Ule mtu anataka kununua ajijengee nyumba yake, ninaweza kumwambia afanye bidii. Hakuna furaha makifani mtu anaweza pata kama yuko kwake. Safari ya kujenga nyumba ilikuwa kwanza nizungumze na wataalamu ambaye ni architect na building engineer. Wakanionyesha njia vile naweza kufanya foundation na vile naweza kujenga in phases. Kwa hivyo mimi nilijenga na miaka 3. Pili, waliniambia mpaka nipate all approvals za council. So tumeenda stage by stage, nikapata approvals, nikatafuta mafundi, ndio nikaanza kujenga. Ile ilinisaidia nilikuwa na already nime-identify an architect na nime-identify an engineer. Hao walikuwa wananiguide kwa pricing. Niambia hapa na hapa itakugharimu pesa kama hii. So nikishatafuta hiyo pesa ndio naanza. Pili, pia nilikuwa nataka nijisimamie. So nimejenga na miaka 3, kwa hivyo kila mwaka nikienda leave yangu ilikuwa ni hapa. Nilikuwa nakuja site, nikimaliza leave yangu naambia mafundi tukutane siku hiyo nyingine. Kwa hivyo sikuachia mtu hiyo kazi, nilijiangalilia mwenyewe sababu hasara kubwa inakujanga na material kupotea. Lakini kama uko na engineer amekuelezea estimate, hata wewe utapanga mpango wako kulingana na hiyo taratibu umepewa. Nilianza kujenga 2017, nikamaliza 2020. Lakini sasa nilipomaliza mambo ya COVID ikaja. So kama 6 months sikuhama, lakini immediately kulipofunguliwa ndio nilihama 2021. Maji niliapply kwa council, kaletea maji kitu, sasa hatukupata ni siwa. Line iko mbele kidogo na sisi. So mimi nilifanya septic tank. Stima niliapply tu kwa Kenya Power wakanidropia, haikuwa mbali.
line ilikuwa karibu hapa. Vile nilikuwa nakwambia, nilikuwa nafanya kila mwaka, nilikuwa na save na cooperative yetu. Sasa kila wakati nachukua loan, ndio sasa nachukua likizo na kuja kufanya kazi. Na engineer ameshani guide akaniambia you need around this much za kupeleka hiyo mradi mpaka mahali fulani. So nilifanya foundation, nikamaliza, nikafanya wall, nikafanya slab, sasa nikafanya roofing, nikaingia. Nishaelewa terms zote za mjengo. Kupiga shortcut ni ngumu kwangu. Nilipata experience, si rahisi. Sana sana kama hauna watu waaminifu. Kama una nyumba na una tatizo la kuulizwa rent na una mtu ambaye anakuja kukubishia, kukuuliza chochote, kwanza inakupatia amani. Alafu unakuwa umetulia na mipango yako inakuwa rahisi, sababu sasa unatafuta tu chakula peke yake na nyumba ushamalizana naye. Kwa hivyo ni nafasi mzuri sana kwa mtu akiwa na nyumba yake. Kufanya kazi na Ndatani ilikuwa nafasi nzuri kwangu, sababu haikunisumbua na waliniitia wenyewe, wakaniitia title, so wakanipa hiyo imani. Pili, hata tulipomalizana kununuana na shamba, bado walikuwa wananizungumzia na kuni encourage nijenge, na pia kuniuliza kama naweza waletea wataji wengine. Kwa hivyo nimekuwa nafanya kazi nao tangu siku ile tulianzana mpaka leo tunawasiliana. Pale nimewapata huku already walikuwa wamenunua, lakini mtu akiniulizia na mtuma Ndatani aende aone kama atapata. Si ajabu kuwa wakati tulianza ilikuwa inaonekana kama tuko mbali sana na maendeleo. Kisha maendeleo imekuja imetupata, hasa tuko katikati ya maendeleo. Hasa mtu akija anatuuliza mlijuaji huku ndio mkapata, tunamwambia ukitaka shamba enda Ndatani, watakupatia shamba na peana na title na washua kila kitu itakuwa shwari. Kwa wale wanatafuta mahali pa kujenga nyumba yao ya kuishi, ningewa encourage wakuje pande ya Athi River. Mbele bei ya shamba si ghali. Pili, kuna barabara, kuna maji na hewa ya huku ni safi, ni kama tu mtu ako nyumbani. So it's very clean air, hakuna noise na hakuna pollution. So ni kwa encourage muje pande hii. Umane ati kuona property njega na ikinya ria mbere guthie njira iria yagiriire na wabici ino ito ya First Avenue ni ithue toci yaku gukumurikira ukianjia nginya ukirikia thabari ino. Kiroto giaku tukioyaga na uritu muno, twaririe niguo tukunyite guoko. Thengio muno muno ni gutwarana na ithue special edition ito ya umuthi. Ni twihotanĩire kwa miaka mingi guteithia aigithia aingi, kumanyitithania na ataramu ona guthakaria mĩciĩ yao. Ni twitamburaga gutuika panado yaku wakinya ni mitangiko na meciria mothe ma real estate. Tugakena ni kwanjia mwaka uyu nawe na kioneki gia kuona ugikenga tugiguteithia kunyita wikaro. Mwaka uyu tukubangire maingi na manene na tugutiga ni twarora muhuko wa mundu o wothe. We wi diaspora kana guku Kenya, tuhurire thimu amu ni tugukena muno gukunyita guoko ikinya gwa ikinya. Tafarira ito ya umuthi twamioera wabici citũ cia First Avenue muciĩ munene wa Nairobi. Nĩ tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa kiumia gĩũkĩte. No ririkane ĩno ti tafarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na ota mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Bye bye.